twina ngatho nyingi turia mwaria turakenda gucokio igara-ini no Ngai tondu etagwo Ngai na Ngai nionaga wira uria mundu arutaga na rutaga hindi ciothe wira urore wirite Ngai ni wega no rutite na passion ni tondu nikio turi ha Ngai wa mwero murathima na mwike wega. His Excellency Deputy President, all the protocols observed, Ngai ni mwega na hindi ciothe hamaritwa njetawa Eunice Wagaki MCA wa kuria Karima Ward andu acio nio ndugamagirira gathuro kuma guku Thaya thini wa sub county o Thaya na ngacokeria Ngai ngatho. His Excellency ni watwika wega guka mucii kuga ni thengio mwina maitu wa county wa governor MP witu mufuatitwo ni senator witu mugoka mwinyuothe mugoka nginyagia na governor Susan Kihika tumuonaga TV-ini no riu turamuona live. Thank you very much ni undu wa gutigirira nginyagia CS Alex hamwe na ithwe nigetha tugie na hafla njega muno. Ni ngwenda gukuhoya undu umwe His Excellency itana twika MCA ndiraruta wira gwa kahua ndirari ngirigasha wa kahua Uthaya Farmers Cooperative Society andu acio ni mari coffee mill na no hoe ni tondu ni turona mwena wa kahua ni umurekete wega rora thini uthorore Uthaya Farmers Cooperative Society matire kindu gitagwo mena value addition no matire machine ya go pack no tuhoe ungiona kamweke uri tuteithiriria kuhitukira wa MP na tungata wothe wa Uthaya. God bless you na Ngai amweke wega. Thank you. Your Excellency the Deputy President. Asante sana Deputy President. Thank you so much. Ino ni yo timu iri kuria County Assembly of Nyeri. Na niyo yarutire wira na Deputy President. Ginya tukiona iti iria turi nacio ta guku gwitu ni okite mahiga kuhuranira giti giakwa kireheirwo thina ni andu Azimio guku agipambana nao tukimaigata na ngiona giti ndiri ndariganirwo ni uhoro ucio ni mwega muno guku so ndĩrenda ũmũthĩ Deputy President ũnjĩtĩkĩrie o ndagĩka ithano tu mũndũ agwete o rĩtwa na wodi yake kana andũ arĩa athurĩtwo kũ represent rĩtwa na wodi yake mũndũ atũkũhe kamweke o ndagĩka ĩmwe ageithanie ndongere kaundu kamwe ni mundu gwitwo ma MC mauku Thaya ndagika mundu ndagika imwe Karima Chinga Iriaini. Tuanze hapa kwa Matu. Ako na hilo. Haya sawa bwana Kavadha. David Kavadha thuritwo kuria Iriaini Ward Mathira. Asante sana. Jitako wacira wa Kanyi kuma kuria Thigu munene tuthitho waku na ndukainaine na marehe thina omere ndi wa ID njukere magithagithe kidogo ndemere matigutoka mutongori witu. Thank you. Okay, jitako John Stone Kamau jaguritwo kuria Mugunda Ward thina wa Kieni. Jitako Emma Ngui ndugamiriire atumia. Jitako Christopher Wabugo Bishi Edarasha Muyogo Ward mwena uria wa Kieni. Jitagwo Agnes Wanjiro nyamuritwo kurugamirira atumia. Getwa Wadia kana Jane wa Mwangi na nugamirire atumia bunge ya Nyeri. Jitagwo Patrick Muriuki ward ya Kafaru. Jitagwo Wangeci wa Njithe thuritwo ward yetagwo Gatito Muruguru ward. Jitagwo Engineer Kigotho thuritwo kuria Gikondi mana wa Mukuru-ini. Na ni Jitagwo Fidelis Kanene na nie our Deputy President ni gwenda gucokeria ngatho tondu nie ndi mwe wari amarari hakuhi gucokio mboco-ini no ndunetikira. Thengio muno Ngai akurathime. Muthani agocwo Jitagwo Stanley wa Kibia gathuro wa Gothigaki kuria Teto. Thengio muno. Ngai ni mwega na hindi ciothe to Mheshimiwa Kareithi wa Mbui kuma kuria Mathira ni last born wa gisiasa wa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Your Excellency thengio ni ku wira ndia kuri ndirakena tondu ndina wira mutimia na kana no ndiratindika wega. Ngai wa mwega akurathime na gwikega. Thank you.
Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Jackson Kabigo o kuma kũrĩa iria Magutu kũrĩa mũtitũ-inĩ harĩa University ya Karati Nyeri. Thank you. Ngai nĩ mwega. Marĩtwa njĩtagwo Mheshimiwa Lucy Mũgũre wa Nyitu na gwitũ nĩ Tetu wa Mbũri mwena ũyũ na nĩ niĩ coordinator wa kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa Nyeri County na nominated MCA gender top up. Thank you very much. Niĩ nani njĩtagwo Engineer Cyrus Ndeito wa Kĩbirũ, DMCA wa gũthurwo kũrĩa Mũkũrũ-inĩ Central Ward. Ngai nĩ mwega. Harĩtwa rĩakwa njĩtagwo Pauline Nyokabi, ngoragwo ndũgamĩrĩire arĩa marĩ na mawathe na ngakena mũno tondũ gavana arĩ haha, ndatũraga ndĩmuonaga arĩ mbere yakwa njikarĩte thĩ, arũgamĩte nani njikarĩte thĩ akĩnjĩra look at here. Thank you. Niĩ njĩtagwo Martin Matu Kamau, ndũgamĩrĩire wodi ya Narumoro kũrĩa gwa kanini kega, no rĩu nĩ keherire twĩna mũndũ wĩtagwo Cieni. Thank you mũno. Thank you. Njĩtagwo Kamiri wa St. Mary, MCA kuma Konyo Mathira, rĩrĩa our deputy president anenehire ndarĩ thibitarĩ tũmũtũmũ akĩnduta kuo akĩndeithĩrĩria ngĩtuĩka MCA wa Konyo. Asanteni. Njĩtagwo Kariuki na thurĩtwo Rũrĩng'u. Watson Weru, Karatina, mũthigari wa deputy president. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na niĩ njĩtagwo wa Kabaire Atanasio, ndũgamĩrĩire kũrĩa Mũkũrũ-inĩ West, na nĩ wega Your Excellency makĩria nĩ ũndũ wa gũtuonia kũingĩra kanitha, na kinya rĩrĩa tũrĩ na thĩna nĩ ũkaga kinya gũtũrora kinya mĩciĩ itũ, ũguo nĩguo twagĩrĩire gũikara. Asante sana Your Excellency. Thank you mũno. Na niĩ njĩtagwo Engineer Clement wa Rutere wa Ndegwa, MCA wa Gatarakwa Ward kũrĩa Kieni West. Ngai nĩ mwega. Na nĩ marĩtwa njĩtagwo Cyrus Ngure wa Kagui kuma kũrĩa Mũkũrũ-inĩ Rogue Ward, kana nickname American Boy. Ngai nĩ mwega. Marĩtwa njĩtagwo Mbogo wa Kĩragũ, andũ a Rogue Ward makĩruta Gĩthaka ĩtuĩke mũciĩ wa Rware, nyumĩte haha Karĩma. Thank you very much. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Karanja wa Maina kuma kũrĩa Mũkũrũ-inĩ na ndũgamagĩrĩra youth thĩinĩ wa County Assembly ya Nyeri. Na Mheshimiwa Deputy President, niĩ ngũcokagĩria ngatho mũno tondũ we nĩ wĩtumĩte kũraihu ta tĩri wa kĩoro na kĩmwana gĩaku no kĩrarora wĩra na matũũra nĩ mega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Marĩtwa njĩtagwo Sebastian Mũgwathĩuri kana Saba, ndũgamĩrĩire itũũra rĩtagwo wa Magana rĩ haha Tetu, na no nĩ mũhiũri wa mũcarica thĩinĩ wa mbunge ya Nyeri. Thank you mũno. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Marĩtwa njĩtagwo Priscilla Thanjĩ, Mheshimiwa wa gũthukio, mbere ndĩna ngatho nĩ tondũ rĩrĩa ndathurirwo ndĩ coordinator wa UDA, Mheshimiwa Mũkamini anyitĩrĩire mũno andutirio macani-inĩ, tũgĩtindĩkana rũgendo rũu kinya harĩa Ngai anginyĩrie ngĩheo gĩtĩ. Ndĩracokia ngatho nyihĩte Deputy President ndĩ thĩ biũ ngĩririkana tũgĩkũrĩrĩra nĩ tũratengeretio nĩ thũ citũ. Veronica nĩ tũracokia ngatho nĩ harĩa twarutanire nawe. Governor